Yo, there's a boy. Wimwaga muthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩra nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Atĩ thutha wa gũgĩthiĩ ona kũnene, niĩ no ngwendete nĩ ciugo ciake Samido Muchoki. Nĩ thutha wake gũkĩrĩ na mũhuhu atĩ matikĩrĩ na ndũgũ njega ya kĩmĩario na Kale Nyamo no nĩ mũhuhu. Samido onekete gabidi-inĩ mwena wa TikTok magĩvaiba na mũirĩtu ũyũ nyarari. No rĩu nĩ andũ na nĩo makĩaragia gũtũkĩra. Tũrona nĩ andũ nĩ ngũrani tondũ hena marakiuga atĩ Samido nĩ akĩnorete na akaonekana mwene gĩkeno mwena ũyũ. Tamamake akauga atĩrĩrĩ, nani anaona Samido ako happy than the other side. Hena ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, Dadiska akauga mnyama typing and reading. Hena ũngĩ etwo Pierre akauga atĩrĩrĩ, Samido now this your type of side chick, wachana na amathi Peter na hii mali sasa. Na kigodo makenagĩrĩra maũndũ mũno. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, did nothing but prayer, we are happy. This is meaning of side chick, not side mwera. Allah. Hena Daddy Low akauga atĩrĩrĩ, did nothing but prayer, let's gather here and tell him something they look beautiful together. Achana na ancestor kabisa. Nado makeno ya makona hit nene gũkĩrĩ Kale Nyamo kũrĩa tondũ rĩngĩ makĩmũingĩrĩra mũno indirect. Hena Itisedi akauga atĩrĩrĩ, huyu si wewe. Makena makĩhũraine mũno makakĩhanana wega. Hena ũngĩ auga atĩrĩrĩ, mwambie asimame, tunataka kuconfirm something. Andũ nao makĩendete kũrora behind. Kuna Alora akauga atĩrĩrĩ, mimi kama team AD support you with this with my lungs, ovary, kidney and even my utosi. Kashka akauga atĩrĩrĩ, did nothing but prayer, we are happy. Magĩkena mũno. Samido akĩoya gaka nĩ gĩkeno kĩao mũno kũringana ũrĩa marakiuga. Woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno wagĩtuĩka wa kuona? O ihinda rĩngĩ nĩ taumagara.